Ngatho nyingĩ mũno nĩ atĩ toguo ratariria ũngĩrora mũno no rĩa kwĩragwo nĩ atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri gũkũ Kenya, na koguo andũ aingĩ nĩ matigĩte mabiacara mao na makaingĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩma, no ũrĩmi ũyũ wĩna makua na mariũka, na o mũthenya o mũrĩmi nĩ arageria gwĩka ũrĩa angĩhota nĩguo gũtigĩrĩra nĩ athondeka kĩng'otore makĩria ũrĩmi-inĩ wake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgacera mũgũnda-inĩ ũyũ wĩ gũkũ Kabete, na hihi no ngwĩre ndoka ndakora gũkũ hatirĩ ng'ombe ĩtarĩ na mũgathĩ. Mũgathĩ ũcio nĩ wake na ũragũteithia atĩa? Wa mbere hamarĩtwo njĩtagwo Josephat Njiro na famu ĩtagwo Wanji Dairy Farm ĩ Kabete, na nĩ famu ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ AI. AI nĩ Artificial Intelligence, na nĩ thutha wa kũgiĩka mũno nĩ challenges iria kana mathĩna maingĩ tũkoretwo namo twĩta arĩmi a ng'ombe cia iria. Nĩ ngoretwo ndĩ ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kwa mĩaka 18. Ndambirie ndĩ mũndũ mũnini mũno nginya hau nginyĩte, na wathiĩ kũgũra irio we no ikonia ũrerwo rĩna vitamin, rĩna protein, rĩna kĩrĩa gĩothe gĩa kũigana gĩkonia-inĩ rĩu. Ona wathiĩ kwĩ makambuni marakwĩra irio nĩ njega, nĩ Dairy Meal njega, nĩ mũtugo nĩ mwega, no tondũ tiwe ũrĩ ũrĩa rĩ, nĩ ng'ombe ĩno ĩrĩ ũrĩa. No through system-inĩ ĩno nĩ ĩrahota gũkwĩra mũtugo ũcio nĩ ũrateithia ng'ombe kana ndũramĩteithia. Tondũ toguo ndakwĩra hau kabere, ku understand gĩthĩi kĩa ng'ombe ũrĩa kĩrutaga wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata mũno. Na cost control ya ng'ombe, tondũ cost of production is very high thaa ici tũraria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ti mahuti, ti mũtu, cost ĩ igũrũ. No through system ĩno nĩ ĩrahota gũkũ-upgrade na kũria gũkũ-utilize cost ĩrĩa yothe ũrahũthĩra na ng'ombe, tondũ nĩ ĩrahota gũ-simplify kĩndũ kĩrĩa ng'ombe ĩrenda na kĩrĩa ĩtarenda, koguo kamĩhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Warĩkia ũguo wothe nĩ ũgũhota gũkorwo nayo ũkĩona ha kwendia iria rĩaku na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Iyo nĩ challenge ĩmwe tũkoretwo nayo twĩta arĩmi a iria. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ twahota gũ-control cost ya iria, tondũ ithuĩ tũdipendaga na cooperative, na cooperative we own the cooperative as farmers. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ cooperative nĩ ĩhotaga kũ-make decision ya mũrĩmi, no mũrĩmi ndakoragwo na power ya kũ-make decision ya control thogora wa iria. Whereby hĩndĩ ya mũtu wongererwo thogora rĩ, no iria rĩtinongererwo thogora rĩ, mũrĩmi nĩ baida arathondeka kana nĩ hathara arathondeka. Wa kerĩ, ithuĩ twĩta arĩmi rĩ, o mũndũ wothe akoragwo individual. O tondũ ndaiga hau nĩ ithuĩ tũunĩte cooperative, no na twathiĩ cooperative tũtirĩ na mũgambo thĩinĩ wa cooperative. Cooperative nĩyo ĩkontrolaga thogora wa iria ũrĩa tũkũgũrĩrwo. No korwo nĩ tũkorwo tũkĩmenyaga ithuĩ twĩta arĩmi atĩ iria rĩaku ũragũrĩrwo na ciringi 50, 55 kana 60, nĩ ũkũhota gwĩka mathabu maku ũmenye ona ũkũhũthĩra mbeca cigana gũthondeka iria thĩinĩ wa ng'ombe ta ĩno. No rĩu ithuĩ tũthondekaga iria tũkendia ũtoĩ ũkarĩhwo na ciringi cigana mũico wa mweri. Koguo kũrĩa ũgũrire ũkuire mũtu ũrĩhe andũ a wĩra, maũndũ mau mothe weka mathabu maku mothe ũgakora nĩ hathara, tondũ iria ũrendia ũtaramenya ũkũgũrĩrwo na mbeca cigana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩmi arabatara gwĩka atĩa nĩguo hihi athondeke baida yake, na mũtambo ũyũ rĩ harĩ ũndũ ũgũteithia mũrĩmi nĩguo atigĩrĩre nĩ amenya mũigana wa iria rĩrĩa arathondeka harĩ ng'ombe na ũrĩa arĩendia iria rĩake? Wa mbere nĩ mũrĩmi akorwo na gĩthomo gĩa kũigana. Ta hakwa mĩaka ĩrĩa yothe ndeithĩtie, nĩ arĩmi aingĩ mũno ndeithĩtie mũno, magĩũka gwakwa gũthoma na ngathiĩ farms ciao kũmathomithia ũhoro wa ku-understand ũrĩa ng'ombe ĩrenda, nĩguo at least ũikũrũkie ciringi icio 2 kana 3 4 ohe cost yaku ya gũthondeka iria. Na twarĩkia gwĩka ũguo, arĩmi arĩa othe mokĩte gũkũ mena wũira atĩ niĩ ndagũthomithia nĩ ũkũhota ku-understand ng'ombe yaku makĩria na ũikũrũkie thogora waku wa gũthondeka iria. Thank you mũno. Nĩ atĩ o ũrĩa kũrakĩa noguo arĩmi nao marathiĩ na mbere makĩiyũkagia ũthomi kana gĩthomo gĩa kĩrĩu teo gakĩigua nĩ tekinoronjĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondeka ciringi ĩngĩ igũrũ wa ĩrĩa araturaga hau mbere, na ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ Kabete. Ũcio nĩguo uge waku. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.